Esta mahua maku nĩ maigana? Makwa nĩ maingĩ. Amea flowers. Mũndangiuga nĩ merĩ. Rĩu we wendete yellow, roses, pink, white, red. Red. Oh, red. Yeah. Oh, okay. Why? Red is always. Nĩkĩ? Red maanishaga. Oh, okay. I didn't know. Okay. Gwĩraga ũndũ arĩa America menye maũndũ maya. Na wĩna ngeithi nyingĩ mũno ciakwa kuma US. Eni. Mafans akwa nĩ ũracemanirie nao na kũu US. Aingĩ mũno, by the way, nĩ ũrĩ mafans maingĩ mũno US. Ngeithi nĩ nyingĩ mũno ona ndiũĩ. Kũrĩa tũkwanja, I think you need to give me a date. Nĩgetha ũhe ciothe. Yeah. Aya, mwĩroreri kuma all over the world. I wish no hote gũkinya harĩa ũrĩ ngũrehere mahũa maya ĩrĩ ta njĩra ya gũtuga we ucagũrĩte go travel na Bountiful Safaris. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na CEO wa Bountiful Safaris nĩwe Esther Njoroge na twathiĩ gũtuga customer aitũ afata mũno na mendete Bountiful Safaris na manacera na Bountiful Safaris for so many times. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmenya why they still go back magacagũra Bountiful Safaris. Waiting. No do amagegania ni tembeza wazazi. Haya, na tukithiaga ku reveal ni ageni arĩkũ acio aitũ rĩ, mamu wanyu, baba wanyu matũraga mũciĩ harĩa hanene mũno mathiaga nĩ ngwatanĩro. Harĩa hanene mũno aumaga agathiĩ nĩ thoko ya kĩrĩa-inĩ kana ya kũnyitagwo atĩa? Njororoko. Thoko ya Njororoko kĩrĩa-inĩ, Nyĩrĩ, Thaya, hau niho hanene Gakĩndũ, hau niho hanene mũno athiaga. Mwaka ũyũ ndũkareke ũthire ũtaceretie mamu wanyu Mombatha kana Masai Mara kana Amboseli kana ona nja ya bũrũri ta Esther. Ta Dubai, Thailand, Cape Town, Maldives, Europe. Kuguothe. Kinya cruise. Haya, mwĩroreri turauga mũciari waku rĩ, ndũkareke schedule ikorwo no ĩrĩ ĩmwe, kĩroko agokĩra agatuĩra akahe ng'ombe maĩ thaa mũgwanja agakoma hanini hwaĩ-inĩ agathiĩ ngwatanĩro. Reke aumagare o hanini tu kĩmera gĩkĩ kĩa Dithemba mũcerie handũ thĩinĩ wa kĩrĩa tũreta tembeza wazazi. Esther nĩ agũtũhe details icio ciothe, no mbere ndaya reke twambe tũthiĩ tũgacerere aciari twendete mũno na tũkorwo tũkĩmatuga na mahũa maya. Na Esther nĩ ũranjĩra to mahũa tu, Bountiful is abundance. Koguo indo nĩ nyingĩ, a lot of goodies. Iheo nĩ nyingĩ. Aha. Na nĩ njũĩ mwĩroreri ũreyũria, mahũa macio matikĩrĩ maingĩ mũno. Nĩ maingĩ tondũ tũrathiĩ kuona couples maigana ũna makoretwo magĩcagũra go travel na Bountiful Safaris. Na Esther wauga wĩna goodies ingĩ nyingĩ mũno. Tureka ũũ nĩkĩ? Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ mũtugo wa Bountiful Safaris ku appreciate our customers. Tondũ nĩ maminaga a lot to us. Ona kwĩna customer service week terĩa rathirire, no to appreciate our customers any other day. Alright, haya mwĩroreri twĩ gũkũ Ngũigua Thĩka na nĩ twetereirwo mũno, koguo reke twambe tũingĩre gũkũ thĩinĩ kwa aciari twĩtaga The Ragos, nĩo tũrathiĩ gũcemania nao mũthenya wa ũmũthĩ. I can't wait for this surprise, Esther. I'm excited. Metongoria mena gũkũ nĩhoka ti kũhoya marahoya. Here we are. Hodi. Hai, twathukia kĩhunjio. For you. And this is for you. And this is for you. Hi, Mom. Hi, Mom. Karibuni sana.
Riu ona maria mothe tungicamania tutoi ni mariku tungicamania nao kuma muthenya wa umuthi matikae guturuta wega-ini wa mwathani no twikanire hinya na twirekerie kiugo kia Ngai gitwikire hinya na gitumiririe na ithu twacemania toguo tucemanitie muthenya wa umuthi tukagia na kahinda ga kumaniriria ona twaigua rugano kana uira waku uria utari ri tukerana mwana withe witu wiyumiririe ni undu wa kirigiro kiu gitaumaga gitahohaga Ngai no aguthie agituteithagia agituhonokagia na guturuta kuma riri-ini uyu nginyagia riri-ini uyu ungi mwathani arogo. Thank you Bishop ni undu wa gutuhe kiugo gia gutumiriria na gutwikira hinya tondu twatwarana mwathani Jesu tutigutorio. Muriega tukubia Yesu Kristo. Mwathani agocwo. Amen. Ni njitagwo Monica Kagoni. Na ni tucamanitie na inyuĩ maita ta meri uguo tuthiete gucera kundu gutiganite tutwaritwo ni munene wakwa haha witagwo Esther wa Njoroge kuma Bountiful Safaris. Na muthenya wa umuthi twauga ni tuguka kumuona tumucokerie ngatho tondu muri gitugi kinene muno thiini wa kambuni ya Bountiful Safaris. Tukwendaga guka tumwire ni thengio ni undu woguo mucaguraga gu travel na Bountiful Safaris na uria mucokaga ringi na ringi ni kuonania ni mukenagira motungata maria muheagwo ni Esther Njoroge na kambuni yake. Ni mukunjira no ndireciria ngwataniro eno ni mweheragiria ihoru tondu aciari ni magiaga na ihoru ciana ciehera kana tiguo ni njui mundu ari ta nyumba eno wika kana muri o eri ni mukugia na ihoru hanini no riria mwacemania ngwica ni mwikanigira urugari na mugakeigua ukuru wanyu no urathi uria kwagiriire koguo ni twakena ni kumukora muri na thayo na twacokia ngatho na Esther ni ekwendaga kumutuga na iheo icio amurehera ona hari ona ingi ciri haha uguo ni akumutuga nacio no ekumutuga wona amba gukiuga kaundu Esther. Thank you. Muriega mwathani agocwo. Amen. Ni njitagwo Esther Njoroge. Kiugo kiu ndakora kina Bishop ni kiangenia muno na kiahe mwihoko tondu ona ithuĩ no tugicemanagia na changamoto cia muturire riu koguo nie hakwa ri ndauga ndi murathime ni kiugo kiu na Ngai athie na mbere na kumwika maundu mega. Riu tugukite gucokia ngatho na kumucerera na tumwire ni tukenagio ni inyuĩ ona kumuona uguo muri o aciari aitu koguo tuona munyitanĩire uguo ri tukakena na tukagia na mwihoko na ona gucokagiria kaingi Ruth ngatho mwena uria ungi America ni njerangaga no tutire turacemania ni akoragwo busy na mundu kuona ni ahea mwihoko ni kuona ekuraya uguo ri no maririkanaga aciari me Kenya tondu aingi aitu ithe ona tuha Nairobi tutiganagirwo ni aciari aitu riu koguo ngaigua ndi mukenu muno ona gwitikirika guku na kunyitwo geni tundu wa kawaida ni kibali tu tuhetwo ni Ngai koguo gutire maundu maingi ingiuga nie no kuga ndina gikeno kiingi thiini wa ngoro yakwa na kugaga Ngai amurathimage kaingi na kaingi ni uguo mutunyitagirira. Amen. Ni mukenaga ni undu wa Bountiful Safaris ni muonaga hi handu turogora tugubatara gukuthondeka aya riu augire ndagwiyuka moko matheri ni aguka na kiheo kuri inyuĩ. I think tugwita o mundu na mundu wake tiguo tugwita o mundu na mundu wake nigetha tumutuge na iheo ici tambiriria na tukurigia na mwene guku tambiriria na mubishofu ni uyu asa reke tugarure karibu kani wewe kani niko kano ona riu no ukumucaria
Ukayo haha kindly nigetha mwamukire iheo ici O mundu gĩake. O mundu yake na gakandi hau mwagathoma mugakenaga. na hihi no njũrie atĩrĩrĩ tondũ gwatuĩka nĩ inyuĩ akũrũ mũno haha rĩ mũhikanĩtie mĩaka igana? Nĩtũkũririkana. 61. Waikithanirio 63. 1963. Yeah. Bũrũri ũkĩheo wĩyathi nĩguo mwahikanirie? Nĩguo twahikanirie. Na mwatũrania? Mũno twendaine mũno. Na tũtũraga ũthiaga ũkĩingĩhaga wendo gatigwo waku nĩ mũnenanene wakwa nĩ mũingaingĩ. Mũrĩ mũhĩtania? Ai aca ũhoro me hamwe matigaga kũmũrania no twero ũhoro ũkiranĩrĩria na no mwatũrutire kũrĩa gũkiranĩrĩria na kũrekanĩra. Wow, 63 years. No, 61. 61 years. Congratulations. Thank you. Mũrĩ kĩonereria kĩega kũrĩ ithuĩ. Asanteni sana na ngwĩhoka nĩ mwamũkĩra iheo ciitũ. Thank you. Thank you. Asante sana. Thank you sana. Yeah. Thank you. God bless you. Asante. Ona gaka nĩ kamũhuko kanyu gaka na ũikie hau ũguo. Rĩu tarĩwe mũigi kĩgĩna. Haya, rĩu mũkwenda tũthiĩ harĩ ũ next? Namba igĩrĩ nĩ Bishop. Bishop. Nĩo moimĩte thutha cio. Okay. Bishop. Na mũmbia wakwa. Muno na Ngai amũrathime na kambuni ĩno ĩthiĩ kũraihu. Na nĩ tũrĩ mũhũthagĩra kaingĩ. Tukage customers. Maramagĩrie mĩaka yanyu. Amen. Rĩrĩa mũgũ travel nĩ mũiguaga ta ihoru rĩracoka thĩ? Nĩ tũkenaga mũno. Ũkoragwo mũthenya special rĩrĩa wa gũcanjamũka na kũririkana ũrĩa Ngai e mwĩhokeku gatagatĩ-inĩ ka matukũ marĩa tũgĩikaranĩtie na Tabitha. Ũndũ ũcio tũkambararia Ngai nĩ ũndũ waguo. Mũikaranĩtie mĩaka igana na Tabitha? Next year nĩ tũgakinyia 50 years. 50, wow. Jubilee twĩna 49 rĩu. Na twambĩrĩirie wa 50. Asante. Thank you. Kĩhiko nĩ gĩthaka? Nĩ gĩthaka? Nĩ mũno. Na nĩkĩ thikũ ici tũrona tarĩ ũkombo? Gwĩciria rĩrĩa mũndũ angĩona no Ngai kuma kĩambĩrĩria rĩ yarĩ institution ĩmwe ĩrĩa Ngai acagũrĩire mũndũ na kĩrĩa Ngai athondekete rĩ nĩ gĩtheru na nĩ kĩagĩrĩire no nĩ gĩthũkagio nĩ andũ. Ũguo mũndũ angĩhota gwaka mũthingi wake wa kĩhiko gĩake thĩinĩ wa Mwathani na gũtua Mwathani Jesu the center point ya kĩhiko gĩake, Ngai no agũthiĩ agĩgĩthondekaga na agĩkĩeguhagia o mũthenya. Licha ya mathĩna tondũ twĩ mwĩrĩ-inĩ, mathĩna no maingĩ thĩinĩ wa community citũ na neighborhood mawĩra-inĩ maitũ, no Ngai atũraga mwĩhokeku atĩ na gatagatĩ-inĩ ka mathĩna rĩ Ngai no mwĩhokeku na no mũtume. Amen. Thank you to Kenya muno. Thank you. Asante sana. Appreciate. Amũrathime. Amũthiĩ kũraihu. Asante. Thank you. Mũtigagĩtũkua hĩndĩ ya Jubilee. Kũrĩa mũkwenda tũmũtware? Right. So tũrĩ couple number 3.
Okay. Nitwetekera. Karibuni sana. Thank you. Karibuni sana. Thank you. Thank you. God bless. Amen. Makiria ithuĩ Mũndũ wake mwegeti. Esta amũtwara kũrĩa Masai Mara rĩ mũtigana kĩigue heho mũno. Nĩ hamũrerirĩria mũno gũcera. Nĩ gũtwĩciria kũnene. Nĩtwacokia ngatho mũno. Harĩa tũgwĩciria gũthiĩ rĩ no tũkũmwĩra. No tũkũmwĩta tũmwĩre rĩu ũkai. Tũgĩkenaga mũno twathiĩ na inyuĩ. Koguo tũtirĩ andũ tũmũrutĩte mahĩtia. Aca ng'endo icio ciothe tũthiĩte na inyuĩ. Nĩ tũkenaga. He andũ maramwĩrorera marĩ aciari nĩ ciana aciari ao nĩ tarika rĩa nyũmba. Na aciari rĩmwe nĩ maremagwo nĩ kwĩyaria harĩ ciana ciao. No mwende ciana cianyu ikamũceragia. Nĩ kũngĩhoteka rĩ hakĩrĩ gĩkeno kĩingĩ mũno. Na tukaigua kweri twĩ wĩra twarutire mwega. Aciari nĩ mendaga kuona ta Mombatha ũguo Masai Mara. Nĩ ũhoro wĩ hau. Hau nĩ ũhoro. Thengiũ mũno nĩ twakena nĩ gũcagũra Bountiful Safari. Amen. Na ithuĩ nĩ twakena nĩ gũtwĩciria tũterĩgĩrĩire. Nĩ surprise. Koguo nĩ twakena. Nĩ njega. Ngai amũrathime na mwaramĩrie mĩhaka. Thank you. Amen. Thank you. Na wendo no mũgĩtũrĩtie. Mũingĩ mũno. Ũcio ndũngĩnyiha. Haya na nĩ mũingĩ. Kũrĩ host itũ rĩu. Nĩguoka. Watuĩka ũrĩa wacaririe ũngĩ nĩwe ũracaria ũmũthĩ. Atĩ tũkumania tũthiĩ tũkĩinaga. Tũtigĩcoke na thutha. Tũkwenda tũine. No akũinĩrio hau ũrĩ. Ona hau ũrĩ no akũinĩrio. Mwamionire kũngai-inĩ mwega. Tũmatumione. Toyo. Wamuonire kũ? Mwega ũyũ. Wamuonire kũ? Atũma tũmuone. Mũtumia ũyũ. Wamuonire kũ? Mwega toyo. Wamuonire kũ? Mũtumia toyo. Wamuonire kũ? Ngai-inĩ mwega. Atũma tũmuone. Amen. Hallelujah. Mũrĩ anake wĩ mwanake ũkĩmuha rĩ nĩ wamũinagĩra karwĩmbo. Wamũinagĩra karĩkũ? Rĩu rĩ. Onako nĩ wacokire kũhonoka ndũkĩreke ngwĩre ndamwendire e mũhonoku na ndĩ mũhonoku. Nĩ ndamũinire atĩrĩrĩ ndikoima ho ndikoima ho ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ ndikoima ho ndikoima ho ndikoima ho thakame-inĩ ya Jesũ ngũtũra ho ngũtũra ho ngũtũra ho thakame-inĩ ya Jesũ ngũtũra ho ngũtũra ho ngũtũra ho thakame-inĩ ya Jesũ. Very good. Yes. Mwathi Amerika ndamũinĩraga Kenny Rogers. Rĩu rĩ ndathire rĩ gĩthũngũ gĩkĩriganĩra kĩariganĩra rĩ rĩu gĩkĩmũinĩra na gĩthweri nakupenda sana. Nĩanyinagĩra taririkana amũinagĩra karĩkũ? Rĩu ndamũinagĩra karĩkũ. Hĩndĩ ĩyo no kũgoca twagocaga hatirĩ ndeto ingĩ wendo witũ warĩ o kũgoca na gweterera Mwathani. Gũkũgoca Jesũ Jesũ gatũũra
tũrũmekaga Jesũ thakame ĩyo ya wendo ĩtheragia ndakũgoca Mwathani kĩande mũgoce Jesũ nĩkũnduta mũtondũ-inĩ wa mehia itangĩaho tire kwĩruta niĩ kana ndutwo nĩ mũrata toyũ gũkũgoca Jesũ gatũrũmekaga Jesũ thakame ĩyo yaku ĩtheragia ndakũgoca Mwathani. Thank you. Rĩu Esther na kĩheo haha Esther ũkwĩra niĩ ngwenda kũmwĩra nĩ ngenagio nĩ inyuĩ mũno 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 na hĩndĩ ĩrĩa ndamuona nĩ njiguaga ndĩ mũkenu koguo rĩ mwamũkĩre kĩheo gĩkĩ na ngatho nĩ twamũkĩra nĩ twaiga mũrathimo na inyuĩ na mũrĩmage gũkumia na twamwĩra next year July twĩna igongona mũirĩtu nĩwe watũrũgamĩrĩire ũhiki ũyũ wa bishop nake ũrĩa nĩ baba witũ nake nĩwe warĩ ho best man na mũtumia ũyũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũkũrũ twagĩkorwo nao na nĩtũragĩkena na nĩtũkũmwĩta mũgakorwo na ithuĩ tondũ ona thutha ũcio mwahota gũtũtwara handũ koguo warie na Ruth na nĩ July 5 wandĩke handũ mwaka ũyũ ũroka tũkwĩra Ruth na nĩtũĩ nĩ mũcamĩte package ya Bountiful Safaris ĩtagwo tembeza wazazi mwami wa mwamĩiguire atĩa tembeza wazazi yarĩ njega na nĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ na magakena ona ta rĩu nĩtũrathiĩte kuo magatũrũgamia handũ magatwĩra no twende mũtũikarie thĩ mũtũhe rũgano rũu na tũgakĩmera moka nĩtũrĩmera na tũmere ũrĩa gũthiaga tondũ nĩtũkenaga amen rĩu nĩkũ kũngĩ mũngĩenda gũcera nĩmũcerete na Nyuki mũgacera Naivasha mũgacera Kajiado nĩgetha Ruthu ahane ta araiguĩra na hau ũguo mũkwenda tũthiĩ Dubai athuri nĩguo tũtwarwo Dubai hau nĩ hega nĩguo ndũgatũtwara rĩu hau nĩho tũkũmera tũrenda gũthiĩ atĩ nĩ atigagĩra ngoroba nyũmba iria ndaihu mũno gũgũthiĩ atĩrĩrĩ angĩnyitwo guoko nĩ mũbishopu rĩ ndangĩtigĩra thank you nĩ kĩheo gĩkĩ na mũrathimwo mũno ĩni thank you God bless you abundantly. No mbere ya tũikarĩte thĩ Esther nĩ egũtũtarĩria package iria arĩ nacio iria ciroka Christmas na iria nayo ya Dubai ĩra entail kĩna nĩ rĩgathio nĩ ũndũ wa nginyagia mwĩroreri ũrenda gũtwara mũciari wake thĩinĩ wa package ĩyo twĩtaga tembeza wazazi. So Esther, karibu sana. Asanteni sana. Tembeza wazazi ĩngenagia nĩ tondũ ndaheirwo idea ĩyo nĩ your daughter. Twamũtwara Kajiado. Akĩnjĩra Esther, ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ tũriganagĩrwo nĩ aciari. No nyende wanjĩrĩrie package ya gũceragia aciari aitũ na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mekũbuy the idea tondũ nĩ connection rĩngĩ matakoragwo nacio. Na ngĩmũcokeria ngatho ngĩmwĩra Ruth, that is a very good idea. Na nĩ twamĩanjĩrĩirie na kinyanagia hau ĩkinyĩte rĩ nĩ tũcokerie Ngai ngatho nĩ tuonete aciari aingĩ magĩkena na makĩrathima ciana ciao. Rĩu kũmwe gwa kũrĩa tũtwaraga andũ nĩ gũkũ Kenya na nja ya Kenya. Rĩu akorwo nĩ ta gũkũ nĩ tũkoragwo na Masai Mara, Amboseli, Mombasa kũu Diani na Watamu Malindi kana kinya na gũkũ guo Samburu na andũ nĩ metigagĩra makauga nĩ gũkorwo na insecurity no gũtikoragwo nĩ kwega kuo na Naivasha Nakuru. Na kwa nja wa bũrũri nĩ tũkoragwo na Dubai ĩyo mũratwĩra tũmũbangĩre na nĩ tũthiaga na Monica na agakenia andũ mũno na Thailand, Maldives, Europe,
mabũrũri macio mothe na tũgatigĩrĩra ageni aitũ nĩ makena na macoka mũciĩ mena thayũ. Rĩu koguo ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera tiga kuga Monica before tũgĩthiĩte Dubai next year no tũbangĩre aciari aitũ handũ mathiĩ makene marĩe manyue meonere mawega ma Mwathani tũcoke tũmacokie o haha tondũ twĩragwo kĩrathimo kiumaga na mũciĩ. Okay, haya Esther nĩ ũgũtũhe namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio nake ũrenda gũbangĩra mũciari wake mũno kĩmera gĩkĩ tũkĩte gĩa Christmas no athiĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana nja ya bũrũri. Tugire aciari aitũ magatigaga gũkĩra gũkama kũrĩa ranji gũthiĩ ngwatanĩro magacoka nyũmba. Aciari aitũ marekwo maume nja hanini magekĩre ngwatanĩro teno harĩa Diani tiguo. Nĩ koguo mwĩroreri ũratwĩrorera tũrauga mũciari witũ nĩarekwo mwaka ũyũ ndũgathire atacerete handũ onako nĩ Nanyuki, Amboseli, Masai Mara, Mombasa, kũrĩa guothe ũkwenda kũmũceria twĩna packages icio. Koguo Esther tũhe namba ũrĩa tũngĩgũkinyĩra. Namba ya thimũ nĩ 0724 840 482 kana ma visit our website www.bountifulsafaris.com. Haya ndĩreciria kabagi-inĩ gaku nĩ kandĩkĩtwo namba icio ona gakandi kau wĩnako nĩ kandĩkĩtwo kena indo icio ciothe kau kena indo icio ciothe. So thank you so much o rĩngĩ.